Thengio muno makiria mwiroreri wa Gataru ga Kezia na nindagucokeria ngatho ni guthie na mbere na kwenda tabarira eno na Gataru no karathie na mbere na gutherera iria-ini na gitumi kinene muno makiria gia Gataru ni gutigirira ati ni uragia na mwihoko maundu maria hihi uraigua tari owe wika uramagerera kwina andu angi maramagerera na twaingira thiini wa Gataru tukoragwo tukiariria ngoro yaku ni wega muno ugashare rugano ruru nigetha rugakinyira mundu ngi na uthie na mbere na gusubscribe angiko ndu ra subscribe thiini wa YouTube channel yakwa uguthie thiini wa YouTube wethe Kezia wa Kariuki Original kana Kezia Kariuki Original ucoke uhihinye haria handikitwo subscribe ririkana ndu subscribe ga maita meri o subscribe ga o rita rimwe tu tabarira ya Gataru ga Kezia ureheirwo ni kambuni igatu thiini wa bururi witu wa Kenya. Kambuni iyo ikaine ta Tayari Land and Housing Limited nio maratigirira ati andu no marathi na mbere na kuheo mwihoko na Tayari Land and Housing Limited riu ni maragwitira buroti cie kundu kuretwo Prestige Gardens mathondekete Prestige Gardens kundu kwega guthaka muno kundu njerete na ngona maundu memega ti kuraihu muno kuma Thika town ni tondu ni haria hetagwo Gavati hena buroti cihutitie rami ciina mai na thitima ciina red soil na gutigirira ati no wake kana urime either an acre irendio 250,000 niyo 250,000 no wambe urihe 100,000 na thutha ucio urihe balance na mieri 3 na ndukae kurigano ni matwaraga andu o muthenya wa Saturday gutigirira ni wona buroti iyo nigetha ukigura ukamenya niki wonete title deed ciao cikoragwo ci ready koguo no kunengerwo warikia kugura na ungikienda horo ucio kana makiria no umacerere kuria Mco Plaza Crivas Hotel hakwina Crivas Hotel Mco Plaza iriganite na Crivas Hotel kana umahurire namba 0722 924 967 0722924967. Haya na muthenya wa umuthi thiini wa Gataru gaitu ndirenda kuneana muiko na mundu ria ngwenda kunengera muiko kaingi ni ukoretwo ukiigua maundu kaigua tangano cia marimu ukaigua maundu mangio calcium na kwagaga kuhoya kaingi ndirenda gukurehera ngathaitu mutungatiri mutumia twendete nyina wa kana mutumia wa mundu atuhe rugano rwa uria aingiritio thiini wa devil worshiping maundu maria acemanirie namo kuu thiini na uria hotire kuma kuu na ni atia aragerera kana ni maundu mariku aragerera ni tondu wa uhoro ucio. Karibu sana. Thank you Kezia. Thank you muno makiria na ni ndagikena ni gucera nginya guku gwaku. Karibu sana. Na wakinduga ni ndirona ona mwirori ni arona ndi mundu mutuge. Niguo. Na gitumi kinene gia Gataru ga Kezia ni kumiriria mundu ucio ngi. He mundu ragerera undu ucio ragerera kana he mundu kagerera undu ucio ragerera. Na tugeragira maundu kwiragwo wira ti kwigana ni kwaria uhoro wa Ngai ni kwaria uhoro wa uhotani na mundu ria wikaraga na wira wake ni ta wakunikageria akaga guteithia mundu uria ndukigeithie mwiroreri. Nindakugeithia muno mwiroreri wa Gataru ga Kezia hamaritwa makwa njitagwo Salome Mugure wa Mwangi mutumia murekere mehia make ni mwathani na witikirite gutuma ndugu kuna na mwathani na kiagitikira gutuika murata mwega na wa hakuhi nitukoretwo tutoranite nake thabari-ini ino anyitite guoko o matuku maingi muno Kezia na ni nyonete wihokeku wake. Wow. Amen. Ngai ni mwega. Amen. Na gitumi kinene turenda kumenya rugano rwaku haria muturire wakinyire ukirituha muno tutikwambiriria kuraihu muno tondu ni rugano rwaku ni runene tukwambiriria haria riu wahotire waingiririo thiini kana waingiririe atia thiini wa devil worshiping. Okay, ni hari tofauti Kezia ndire ndakorwo nyingirite thiini wa devil worshiping no ni makoretwo mahitukiire ndire ndainamirira mihianano ndietikirire no ni watwaritwo na haria ndaingiri na kuria ndatwarirwo ndari na kindu miaka 8 kuma rira ndambiririe kuhurana na maundu maya na ni guthie ndathire ngiandikwa wira wa nyumba andu ni njui ni mekuyuria niki giatumite nyambie kwandikwa wira wa nyumba na miaka 8 no uguo niguo kwari o mundu ni ari karugano gake na hau uguo mbere na riria ndathire ngiandikwa wira wa nyumba ndina miaka 8 ni ndathire thiini wa muci umwe na guku Gatundu muci urite kugweta kundu gwitagwo Gakoe no ndikugweta muci ucio na riria ndathire ngiandikwo kuu ni ndathire kwari muthenya wa Tuesday niguo ndaingirire wira na riria ndathire na tugiikara thina tukiaraniria horo wa mucara uria ngwambiriria kurihwo
niĩ kuma muthenya wa mbere nginya thikũ ya gatatũ rĩrĩa ndamenyire kũrĩa ndĩ ndiakoretwo hetwo wĩra ona ũmwe, no niĩ gwakinya o thaa mũgwanja rĩ, thaa thita cia ũtukũ rĩ, nĩ ndaumagio nja na ngerwo handũ ngũikara kwĩna mahoya marahoywo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na niĩ ngauma ngaikara nja kuma thaa thita o nginya mathaa ma thaa kenda nĩguo ndĩcoka thĩinĩ. Ngiuma mũthenya ũcio wa Tuesday, Wednesday na Thursday. Muthenya wa Thursday rĩrĩa ndaumire hwainĩ ũtukũ kawaida ũrĩa nyumaga rĩ, harĩa ndathire ngĩrũgama nĩ hokire mũirĩtu, njugaga nĩ mũraika ndatũmĩirwo nĩ Mwathani. Na rĩrĩa mũirĩtu ũcio okire nĩ okire akĩnjũria, nĩ ũramenya nĩ kũ gũkũ rĩ? Ngĩmwĩra ĩ nĩ njũĩ ndĩ kwa nyina Ang'ania. Akĩnjĩra aca gũkũ rĩ, nĩ kwa mũnene wa gĩthomo kĩa Devil Worshipper. Na akĩnyonia nyũmba yarĩ hau akĩnjũria, nĩ ũrĩ waingĩra nyũmba ĩrĩa? Akĩnjĩra ndũkanaingĩre nyũmba ĩrĩa tondũ mũthenya ũrĩa ũkaingĩra nyũmba ĩrĩa no gũkua ũgakua. Ngĩmwĩra ndirĩ ndamĩkĩra. But the following day he kana gatigĩtwo na niĩ kana kau ndiakonete. No rĩrĩa ndarũgamĩte ndaikarĩte handũ nja, ndainaga rwĩmbo rũinagwo Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Niĩ ndĩ hau nja ngĩina rwĩmbo rũu nĩ hokire andũ atatũ, mũndũ agoka akanjũria rĩtwa rĩa mũtumia ũcio, nyina Ang'ania kũ? Na muthenya ũrĩa ndakinya wa mbere rĩ, nĩ ndathiĩ na ndorio ndĩ wa region ĩrĩkũ, ngĩmera ndĩ wa AIC, ndathoma kanitha wa AIC. Makĩnjĩra rĩu kuma ũmũthĩ tondũ nĩ woka gũkũ ndũgũtuĩka wa AIC rĩngĩ, no ũgũtuĩka wa region itũ, na niĩ ndimenye ũrĩa ndĩrerwo. Na niĩ ngĩtĩkĩra, ngĩrwo mũthenya wa Friday nĩ gũgakorwo na kesha ya kũharĩrĩria kwamũkĩrwo gwaku kanitha-inĩ. Na niĩ nditue ũndũ. No mũthenya hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũyũ okire akĩngora haha rĩ, nĩ anjĩrire question ĩharĩrĩirio rũciũ, ti kesha ti kwamũkĩrwo ngathi kwamũkĩrwo, nĩ niĩ ngathiĩ kũrutwo sacrifice rĩu kũrĩa twathiaga. Niĩ na nĩ taheagĩra ũhoro gũtũ gũkaumĩra gũkũ kũngĩ tondũ ndieciririe kũra, niĩ ndiorire. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma, no rũcinĩ kĩndũ ta thaa 11 rĩ, ndakomaga karumu gakwa ndĩ woika, karumu karĩ kanini mũno. Kĩndũ ta thaa 11 rĩ, ndakorire mũndũrũme warũgamĩte haha ũguo ndĩ, na mũndũrũme ũcio ndanjarĩirie. Mũndũrũme ũcio agĩcoka agĩthiĩ. No rĩu kĩndũ ta thaa 5 cia mũthenya rĩ, nĩguo rĩu andũ aya mokire makĩnjĩra rĩu ũguo atĩ nyũmba makĩnjũria mũtumia ũyũ kũ, andũ atatũ, ngĩmera nĩ athire kũharĩrĩria iruga. Niĩ njikarĩte hau Kezia rĩ, nĩ ndonire mwana auma rumu yarĩ hau ũguo mũkĩra ũyũ ũngĩ, agĩũka akĩranĩtie, agĩthiĩ arĩrĩte, agĩthiĩ agĩtindĩka mũrango wa nyũmba ĩrĩa ndĩrerĩtwo ndikaingĩre, akĩhingũra mũrango na akĩingĩra. Na rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ mwana ũcio nĩ arĩrire mũno. Niĩ ndĩ hau ngiuga mũtumia ũyũ agĩũka akore mwana ũyũ akĩrĩra rĩ, ingiuga mwana ararĩrio nĩkĩ? Na we ndanjĩrĩte na kanua gake ndikaingĩre nyũmba ĩyo. Nĩ ndathire Kezia ngĩtindĩka mũrango na ngĩingĩra nyũmba ĩrĩa. Rumu ĩrĩa nderitwo ndikanaingĩre. Rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa rumu ĩyo ndathire ngĩkora nĩ rumu itarona mũico. Niĩ ndona ndaingĩra nyũmba no ndirona mũico wa nyũmba ĩyo kũrĩa ĩkinyĩte ndaingĩra thĩinĩ. Ngĩcoka ngĩkora andũ aingĩ mũno kũu marĩ andũ aingĩ mũno, andũ marĩ mbici othe mekĩrĩte nguo cia white na tũkũbia twa Marvin, no ciarĩ na tũmĩnyugĩ tũcuhĩte ireka atĩ disco light. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndĩ ũthũ mũno na tũmaũndũ tũu tuothe. Na rĩrĩa ndaingĩrire ndarora harĩ na kabati, toguo rene yakwa yarĩ ndaihu mũno ta rũthingo rũgima. Haha kabati-inĩ haha thĩ nĩ harĩ mũndũ wakometio. Mũndũ ũcio ndarĩ na mũtwe na ndarĩ na magũrũ na ndarĩ na moko. Na rĩrĩa ndathire mũndũ mũkuũ ũrutĩtwo kĩongo na moko na magũrũ. Ndarĩ na moko na magũrũ na kĩongo. Rĩrĩa ndonire ũyũ ngiuga mbu ngĩthiĩ nĩgetha rĩu kũrĩa nĩ ndarigwo nĩ gũkũ ndaingĩra tondũ ndirona mũico. Na rĩrĩa ndathire kuoya mwana arũgamĩte handũ gĩtanda-inĩ, ndokire ngĩreherwo moko nuthu, moko matarĩ na mwene, magĩũka rĩu tuyanĩre na mwana ũrĩa. Nĩ ndaugire mbu rĩu rĩrĩa nĩ ndona ũyũ, nĩ ndona moko maya na gũkũ nĩ ndĩrona niĩ ndirona mũico wa nyũmba ĩno. Nĩ ndaugire mbu yarĩ nene mũno. Ngĩcoka ndageragia kuga kiugo Jesus, ngaremwo nĩ kumũkania ji. Rĩrĩa ndahotire kuga kũrikia rĩtwa Jesus rĩ, nĩguo ndonire mũrango. Niĩ Kezia ngĩcoka ngĩkora ndiuma nguo, no ndikũmenyaga ndirĩ na nguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndaumire ndathire ngĩrũgama handũ, nĩ ndarũgamire handũ ũguo ta mathaa merĩ itarĩ ndahota kwĩrekia, na itarĩ ndamenya ingĩgerera kũ tondũ nĩ mũciĩ warĩ mũirige mũno na rũgiri rwa thitima na kaiyaba. Ngĩrũgama hau ihinda inene mũno. Nĩ
nĩ ndahoire ngĩhoya nĩguo ndacokire ngĩona njĩra ĩrĩa niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndũgamĩte harĩa rĩ ngĩhoya nyamũ icio nĩ ciaumaga cikanjũthĩrĩria mũrango-inĩ wa nyũmba ĩrĩa cigathekerera mũno. Atĩ nyamũ njini icio rĩu maumaga me andũ maumaga rĩu me airĩtu maumaga magatheka ndiuka nĩ ũraigua kĩũndũ gĩthekagwo nĩ makĩria ma Nigeria ũguo ha igathekerera mũno igĩthekerera ndauma nĩ ndathire ngĩona gacuka karĩ hau ngĩoya ngĩoha kuma haha ũguo so ngĩkunĩka njaga ngĩthiĩ na bara niĩ ndathi na bara ngĩthiĩ handũ haraihu mũno ngĩona ngĩti ngiumĩra bara niĩ ndaumĩra bara rĩrĩa ndanyitire bara niĩ na ndiamenyaga thiĩte nako ndambire ngĩcamania na mũthuri warĩ na mũthikiri mũthuri warĩ mũkorwo wĩihũrĩte mbuĩ ndagera mwena ũyũ akagera mwena ũrĩa ndĩ akanjĩra njoke mwena ũyũ tũkĩgiana mũno akĩnjĩra ũguo niĩ ngĩmũkemera ngĩhota kũhĩtũka ngĩthiĩ niĩ ndathire ngĩcamania rĩu na nyau ĩkĩrũgama bara gatagatĩ nĩ ndahotire gũkemera nyau ĩrĩa na ĩgĩthiĩ na niĩ ngĩmiuma thutha rĩu ngĩthiĩ ngĩona nĩ ya disappear nĩ ndathire ngĩona mũciĩ ndonire ngĩingĩra na niĩ rĩrĩa ndathire ngĩingĩra mũciĩ ũcio nĩ ndaheirwo nguo cia gwĩkĩra no ndiahotire kwaria ngĩikara thikũ ithatũ itarĩ ndahota kwaria niĩ rĩ thutha wa thikũ icio ithatũ ndaikarire kwa ũcio ndiahotaga gũkoma ndiarĩaga ndiakomaga na ndiaragia tondũ ndaikara o Kezia rĩ ndonaga tarũ mwĩno yothe ihũrĩte nyoka ndona ihũrĩte nyau ndonaga ndatũraga na maũndũ andũ aya mararigwo matiandaũkagwo so harĩa ndahotire kwarĩria rĩ nĩ ndamehaire rũgano ngĩmera nyuma kwao na ũrĩa ndathiĩte na nĩguo magĩkĩnjĩra nĩ mamũĩ na magĩkĩnjĩra wĩra ũrĩa ũthiaga na mbere kũu na nĩ akĩũĩ itũra rĩu tondũ ndatwarĩtwo nĩ mũtumia wa my cousin rĩrĩa sister ya mami mwana wake mũtumia wake rĩrĩa ndathire ngĩthiĩ na ngĩtarĩria nĩ oririo nĩ mũthuri wake ũratwaraga mũgũre kũu nĩkĩ kwa nyina ng'ania nĩkĩ na nĩũĩ akiuga niĩ bata wakwa ũrarĩ mbeca nĩ ndacokire ngiuma kũu ngĩthiĩ ndathire harĩ na gathĩna karĩho so ndingĩathire gwitũ na ndathire kwa mũtumia warĩ ciarĩ wa kanitha wa AIC kũrĩa ndathoma ngĩthiĩ ngĩmũtarĩria ũrĩa nyonete he handũ ngũrũga tondũ nĩ anjoire na kĩnjokia mũciĩ na ndiendaga gũcokera maũndũ mau tondũ Ngai nĩ arehire ũtheri na rĩrĩa ningĩ ndaumire mũciĩ nĩ ndathire ngĩandĩkwo wĩra kũndũ kũngĩ bado gwĩtagwo Kamunyaka koguo thĩna wakwa wambĩrĩirie hau nĩ ndauma kũrĩa nĩ ndacoka gwitũ gwĩtagwo Mĩiri kũngĩ nĩ ndona wĩra kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kamunyaka rĩrĩa ndathire mũciĩ ũcio nakuo ndathi ndandĩkwo ndakomaga ũtukũ ngaigua nyau ikĩrĩa na niĩ wikarĩa na ngauga mbu ngeta mwene magoka nyũmba magetha matirona nyau acoka gwake rumu nyau iria igathi na mbere so ngiuma kũu ndauma kũu nĩ ndathire ngĩona wĩra kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Cura na gũkũ Kĩganjo ndona wĩra kũu nĩ ndaikarire thikũ 27 no njikarangĩte kĩndũ ta wiki igĩrĩ rĩ nĩguo ndambĩrĩirie gũkoragwo Kezia ngakorwo ndakoma nĩ ndahoyaga mũno na ndambĩtie kũhoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mandindĩkĩte rĩ ndambĩtie kũhoya mũno ndĩkairĩtu kanini na rĩrĩa ndarĩ kũndũ kũu nĩ ndahoyaga mũno ngĩkoma na ũtukũ ũmwe nĩ ndagurumũkire ngĩũkĩra ngĩkora andũ atatũ mandigicĩirie na rĩrĩa ndokĩrire thiginĩte mũno nĩ ndokĩra ndakora andũ acio atatũ makĩnjĩra na we ni mwombanji ngĩrora ngĩona mũrango wa rumu ĩyo nĩ mũhinge na ngĩmoria magerire kũ makĩnjĩra matibataraga kũgerera mũrango mũthenya wa mbere magĩthiĩ okay nĩ ndĩwĩra mũnene mũno no thiĩ ngĩriganagĩrwo nĩ maũndũ ndĩna tũmaũndũ ngereire mũno no tũkwaria last year so makĩnjĩra matibataraga kũhingũrĩrwo mũrango magĩthiĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mokire na magĩũka makĩnduta burana ĩrĩa ndekĩrĩte andũ acio nĩ mokire thikũ ithatũ ndokĩra ndoria mwene kana nĩwe gũtũmĩte andũ acio akanjĩra nĩ ndigagũrũka ngamwĩra aca kwĩna andũ mekũngoraga nĩ ndonire ndingĩhota kuma kũu nakuo ngiuma
ngĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ warũgamaga na niĩ mũno wa na kũu gwitũ etagwo nyina Rũirũ Ngai akũrathime o harĩa ũrĩ nĩ wandeithirie mũno na ũkĩnjirĩrĩra ihinda inene mũno. Ndacoka gwake nĩ okire akĩndehe gũkũ Nairobi kũndũ gwetagwo Makandara, na rĩrĩa ndokire Makandara thiĩte na mbere na kũruta wĩra mũirĩtu wake na mũthuri wake maumĩte na kũu gwitũ tondũ nĩ macokire makĩwini green card magĩthiĩ Amerika. Marĩ arimũ gũkũ Nairobi, so mathiaga ngatigwo mũciĩ ndĩ wika. Ningĩ njikarĩte kũu ngĩciria nĩ ndona thayũ rĩ, ndarĩ sinki-inĩ ndĩ wika ngĩthambia indo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ nyũmba, niĩ ngĩambia kũina rwĩmbo rũrĩa Mwathani wakwa njakanĩria tawa, ngĩigua ndanĩrĩrwo na mũgambo mũnene, tiga ũguo ũranoga ũkĩinithia. Ningĩ nĩ ndaugire mbu mũno ngiuma nja ngĩikara hau balcony-inĩ, ngĩikara rĩu rĩrĩa guoya ũcio wathirire ngĩtiga kũinaina rĩ, nĩ ndambiri kũria neighbor na andũ me kũu nja makĩanĩka nguo no matiranjigua ngiuga mbu, na ndĩraugĩra hau ngĩmoria nĩkĩ matakũnjĩgia nĩkĩ ndĩrauga mbu, makĩnjĩra matikũiguaga mbu yakwa. Na bado kũrĩa kwa mbere ndarĩ rĩrĩa ndaugĩire mbu nyũmba na ndauma ndahota kuga Jesus, bado ndaumire ndona mũrango ndaumire ngiugaga mbu. Harĩ na andũ hau kĩrĩa hau neighbor harĩ na andũ marĩ hau atumia marĩmaga na matiiguire nginya mbu yakwa matiandoraga. Ndiũrĩ andũ acio mahotaga kũhinga mbu yakwa. So rĩu niĩ ngĩũra gũkũ Makandara, ningĩ ngĩcoka gĩcagi, ndathire ngĩcoka kwa mũtumia ũcio wĩtagwo nyina Rũirũ ngĩikara mũno nake. Niĩ ndauma hau Kezia nĩ ndacokire ngĩona wĩra gũkũ Nairobi Kayole, ngĩruta wĩra wa nyũmba mĩeri igana ũna, ngĩcoka ngiuma wĩra wa nyũmba ngĩthiĩ wĩra wa mũkawa. Hau niho twacemanirie na mũthuri wakwa wa mbere na mũthuri wanyendete mũno na ndirĩ ũru wake ndonete, ona thaa ici njugaga gũtirĩ ũru wake ingĩrũgama njuge. No mũthenya ũmwe nĩ ndarwari, nĩ ndagiaga mũno nĩ maũndũ marĩa ndahĩtũkagĩra hĩndĩ ĩyo na gathĩna karĩa karĩ ho, so nĩ ndarwaraga mũno ulcers. Mũthenya ũmwe ndĩ thibitarĩ St Mary's ngomete, niĩ ngĩona kĩroto Kezia. Mũthuri ũcio nĩ amenyaga ingĩonire kĩroto ndĩmwĩre nĩ ndarota nĩ amenyaga ũndũ ũcio no nginya ũrĩhinga. So mũthenya ũrĩa okire ngĩmwĩra atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ndote mwĩgĩtĩ-inĩ na sister yakwa mwĩnjaga mũhĩngĩcithanĩtie magũrũ. Nĩ ndirikana nĩ aturirie maru na akĩrĩra mũno akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma ũnjĩcirie ũru ũguo na niĩ nĩ ngwendete. Ngĩmwĩra nani nĩ ngwĩhokete na tigũgwĩciria ũru, no ndarigwo nĩkĩ gĩatũma ndote ũndũ ũcio. Ngĩrota mũthenya wa mbere na ngĩrota mũthenya wa kerĩ ndĩ thibitarĩ, na agoka ngamũria no agakana. No mũthenya wa gatatũ Kezia rĩrĩa ndarotire ndarĩ nyũmba, nĩ ndahetwo ndawa cia depression, ndatwĩre nyua ndawa cia depression, na nĩguo nĩ amenyaga ndanyua rũcinĩ ngũtinda toro na ndanyua ũtukũ ngũrara ndieiguaga. So ndeiguire ndikariganĩrwo kwarĩ thaa 8:26 nĩguo ndarumũkire kĩroto-inĩ kĩu, ngĩhutia gĩtanda ngĩigua ndarĩ kuo. Ndaigua ndarĩ kuo ndaumire kahora ngĩthiĩ ngĩhingũra mũrango wa bedroom warĩ wa roko. Kezia ndacemanirie na mũthuri wakwa akiuma he sister yakwa makoma sitting room, na ndiahotire kũria mũthuri wakwa akĩũrio na kĩmwe. Ndetiranirie na mũrango wa bedroom ngĩikara thĩ ngĩrĩrĩra Ngai mũno, ngĩmwĩra ndĩreciragia ruo rwakwa nĩ rwakinya mũico na ngakenaga at least nĩ ndona ha kũhurũka, na hĩndĩ ĩyo already ndĩna mwana. Ona sister yakwa nĩ anumaga mũno, mwana wakwa maima ngui aga make nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ngĩkĩrwo ngũthiĩ, nĩ ndarutwo maũndũ maingĩ mũno, nderwo ndaga mbeca cia ũmaraya, no Ngai nĩ atũmire ndĩmwende mũno. So nĩ nyendete Ngai na ngoro yakwa Kezia, na nĩ anangiria nyingĩre maũndũ-inĩ mangĩ. Nĩ ndagĩthire ũguo ngiuma, rĩrĩa ndonire ndaherithĩka mũno kũu ngiuma kũu. Ndauma kũu ndathire ngĩcemania na mũtumia njĩtaga mami wa akoragwo na children's home Nyando etagwo Salome. Mam Salome Mũturi nĩ ndĩraka atĩ memory, so nĩ understand. Etagwo Salome Wambui Mũturi, akoragwo na children's home etagwo By Grace Children's home ikoragwo harĩa Nyando. Rĩrĩa twacemanirie na mũtumia ũcio andorire gĩthithi, andora gĩthithi
anjirire ndihutie githithi giakwa na nigetha tucemanie nake ndakinyite mwico riu ngona ndicoka gwitu ni tondu karugano he karugano kariho ndicoka gwitu ni ngwicokeria Ngai ngatho thaa ici ni tondu no njoke gwitu na ni aninire na ni anyonekanire so ndakinyite mwico ngathie ngagura ratirati ndiurage na njurage mwana wakwa rita ria mbere tondu ndacokire ngigeria ringi na riria ndaringitie ratirati ngaigirira metha-ini ngĩigua mũrango wakwa wa gũthaguthwo ndahingũra ngĩkora nĩ atumia atatũ makĩnjĩra maumĩte Full Gospel ĩ handũ hetagwo Kĩoi na mareka evangelism makĩnjũria kana no njĩtĩkĩre maingĩre gwakwa nyũmba tũcie kiugo kĩa Ngai ngĩigua mahĩtĩria mũno nĩ ndarĩrire mũno ndĩ hau mũrango-inĩ na makĩenda kũingĩra kũmenya nĩkĩ so makorire ndawa yakwa harĩa ndaringĩirie magĩthi makĩndora kwĩ bishop ngĩkĩmera na magithi makindora kwĩ bishop wao nigetha njike counseling so riria ndathire tutionanire na bishop the following day kwari on a Saturday so ndawa yakwa ndianyire ona mathire nayo na Sunday ni ndarokire kanitha ucio ndathie niguo twacemanirie na mutumia ucio riu Kezia niguo twacemanirie na Sarume na mahinda-inĩ maria twacemanirie na mutumia ucio ni mutumia nyendete muno ndimwitaga mami ni andorire githithi giakwa na akinjira hutie githithi giakwa na riria ndahutirie akinjira niki ndiraigua ngimwira gutiri akinjira ni ona nyandikitwo the rejected stone became the cornerstone na akinjira mundu wothe wandikitwo guo ni Ngai ni akona rugano aniguo anjirire tuikare thi nigetha ndimuhe rugano rwakwa na riria ndakimuheire agitukua na mwana wakwa tugithi tukiambia guikara children's home twaikaikara ni ahinguri ni ngomborire kanyumba gakwa na rimwe ngakona mwana wakwa nyumba rimwe mwana wakwa gakoragwo ari children's home na muthenya umwe Kezia ni ndakinyire handu itakinyite nie gwika uguo ri muthenya umwe ni ndokirire na ngiruga ndari na matri speaker yake nyumba na tuthafuria twiri na ngikara kanyumba kau ri ni ndokirire muthenya umwe ndirikana ndari na ciringi 10 tu ngiukira ngiruga turungi na ngitiga ndacunga ikombe igiri nie ngiikuruka thi guthi kugira mandathi no hindi yo tuku ri thiini wa kiroto ni ngukoretwo ndona ni ndathie na ndi haria thiri riu hindi yo ndakoretwo ndona ati ndaingira handu saruni-ini na ndi haria thi ati ndona gwakwa nyumba ni guratoga ndogo kaumira dirisha-ini tikiuga mbugiwa woi ni ndacina nyumba yene no ngirora ngiona ati ndogo iracina guku turira-ini nyumba yene ndina hia na riria ndaikurukire guthi kugira mandathi makwa na ni ndatiga cai haria ndacungira ikombe igiri ni ndathire ngingiria thimu yakwa gatuka-ini kari ka thimu o uria riu nguonete kiroto-ini ngingira handu saruni-ini ndaingirire nduka-ini ya thimu ni ndauma hau ri ngiambata ngiteng'era goka ngitigaga thimu gagithondeka kari na thina wa mouthpiece niguo ndakinya nyumba ri ni ngithi ngikora nyumba yakwa ni hingure murango ngirigwo muno no ngiuga gutiri kindu kingiiywo nyumba tiga nguo ciakwa kana riria ndahingurire murango ngiona tuindo twakwa tuothe tuho nginya cai ni ndaingira ni ndathire na nginyua cai wakwa ndanyuire gikombe kia mbere gikombe gia keri nginyua matahiko makirugoro kuu maruga ri ni kugwa ndagwire ngioyo ni mutumia riu wari hau nja ndoyo ri mutumia riu tondi kuhingite murango-i mutumia ucio ni onire riria ndoirwo ri ndathire ndekorire kwa mam riu kwa mutumia ucio ni ndekora kwa mam ri ndakinyire ngitahika riria mutumia ucio igwire matahiko makwa manunga ratirati ri no gwithugumire akinjitira ambulance riu nani ngiko hindi yo ni nderigwo biu ndingiakinyire Kenyatta Kezia ngĩingĩrio thibitari Kayole hetagwo Hadio ya Kanjũ Kezia ndaiguire thutha wa mathaa 9 riu ngikora njikiritwo cindano guku njikiritwo mai na ngekirwo catheter na riria ndaiguire ndagurumukire ati ngiaragi na thiomi ngikora ndigicĩirio ni mandagĩtarĩ niguo manjũririe atiriri makinjuria msichana kwani umeokoka ngimera makinjira uishie huyo Mungu wako tondu thiko ithatu thiru ri ni turari na kesi teno yaku ha muthuri uranyira atirati ukunyuite ukuhetwo
na nĩ tũrarĩ na thikũ ithe tũthiĩ tũrarĩ na kĩci ta yaku ya mũthuri haha na mũthuri ũcio ndana survive nĩ arakuire niĩ ndiakomire thibitarĩ rĩu magĩtarĩria ũrĩa megũthiĩ kũnjĩka nyũmba niĩ Kezia ndaringagĩrio mũcere mũtheri ũguo na maĩ ngaitĩrĩrwo tondũ nderĩtwo ndikarĩe tondũ nĩ manjĩrire ũndũ ũcio nĩ affectĩte nginya mara so ndaikarire ihinda ta rĩa wiki igĩrĩ mamu akĩnjethera gwa gũikara kwa mwarimũ warĩ wa cukuru rĩu ĩyo yake ya children's home no nĩ aikarĩte wega nĩkuo ndaikaraga ngĩetherwo rĩu mũndũ wa kũheaga irio na kĩ so Ngai akĩhonokia rĩu maũndũ ma kumĩrĩrwo nĩ macaitani nĩ mathirire okay hĩndĩ ĩyo rĩu maũndũ maya nĩ mathirĩte koguo nĩ nderirwo nginyĩrane na ũndũ ũcio kiuga gũtirĩ ũndũ ngwenda kũmenya tondũ nĩndamenya maũndũ marĩa ndengeranĩtie namo ngĩciria thĩna no ũkorwo ũrĩ o hau so niĩ nĩ ndagĩikarire na ndikĩmenya hĩndĩ ĩyo na nũ wanjikĩrire ona mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya na ngĩikara tũikarangĩte nĩ ndakinyĩra handũ ngĩona mũtũrĩre nĩ ũritũhire Kezia nĩkĩ ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa he pati nene mũno ndarũga hau nĩ tondũ wa time na ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana wakwa children's home ngĩũka nake nyũmba ngĩka ithabu ngĩona rĩu nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndahĩtũkĩire niĩ ndikĩenda mwana wakwa agerere maũndũ marĩa ngereire nĩ ndathire ngĩgũra ratirati igĩrĩ ĩmwe ya mwana wakwa hĩndĩ ĩyo karĩ na mĩaka 2 na nuthu ĩmwe ya mwana wakwa na ĩmwe yakwa no ngĩona nyambe he mwana wakwa akue ndigĩrĩre nĩ akua nĩgetha naniĩ njoke nyue nĩ Kezia ngĩamba ngĩhe mwana wakwa ya mbere na tondũ nĩ njiguaga ĩngĩhutania na maĩ ndĩkĩruta wĩra rĩ ndaheire mwana wakwa na cukari ngĩmũkorogera na cukari ngĩmũhe tarĩ ningie ngĩmũhe akĩrĩa ya mbere akĩnina ngĩhinga mũrango mwana wakwa agĩikara na gũthaka kũu ndaragwa ngĩteng'era thĩ ngĩthiĩ ngĩgĩre ngĩ chemist-inĩ ndathire kũgũra ũcio nĩ anjũrire atĩrĩ Kai wĩna mbĩa nyingĩ atĩa ngĩmĩra mbĩa nĩ nyingĩ ratiratirie nguire igĩrĩ na igana niĩ ndakinya nyũmba rĩ ndathire ngĩringia ningĩ ĩrĩa ya kerĩ ngĩhe mwana nĩgetha ndige mwana wakwa nĩ akua mwana wakwa atanagwa rĩ ndamũhe ya kerĩ rĩ mwana akĩrũgia matahĩko niĩ na niĩ ngĩgwa na ndianyuĩte yakwa niĩ ndimenya ndaikarire ihinda rĩigana atĩa hĩndĩ ĩyo ndagwa ngĩmũkĩra ngĩkora ngĩaria na thiomi so nĩ ndamakire mũno ngĩoya mwana wakwa ngĩkua ngĩteng'era kwa mamu na niĩ ndimwĩre ũndũ ona atĩa kana atĩa ngĩtiga ndahinga nĩgetha rĩu andũ arĩa menja matikaigue mũndũ na mamenye ũrĩa ngwĩkĩte ningĩ ndwarwo njera ngĩthiĩ ngĩikara na kũu kwa mamu ndaikarire mũno itarĩ ndacoka gwakwa ngĩikara kũu children's home nĩ ndacokire ngiuma hau mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ ũguo na Ngai nĩ akinyire handũ agĩkĩndathima ngĩhota kuma moko-inĩ mau actually ndarutirwo moko-inĩ ma mamu ndiona thĩna mũingĩ mũno ndacamanirie naguo kahinda-inĩ kau ũguo tondũ mamu nĩona arĩ ona ciana nyingĩ nĩ ndakinyire handũ gwĩtuĩka nginya mwana wakwa nĩ ndamwaga mĩeri 3 no wetwo nĩ baba wao rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũgĩtangathwo kameme nĩ PM Square ndirĩ Mrs Monica Monga akĩigua rĩu story ĩyo akĩnjetha so akĩnjita ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũikara nake Ngai akũrathime mũno mamu Mrs Monica Monga na ndaumire moko-inĩ ma Mrs Monga ndĩ mũrathime na ngĩhota kũikaria ndaikaraga Zimmerman na ngĩhota kũikaria rĩu niĩ kuma harĩa kwarĩ kĩndũ 1998 hĩndĩ ĩyo ndagiagwo nĩ maũndũ marĩa niĩ Kezia 2012 nĩguo ndambĩrĩria kwĩikaria na ndaikara mũtũrĩre mwega mũno ndaikaraga 1 bedroom mwana wakwa nĩ athiĩ boarding school so ndĩ wika rĩu wĩra wakwa nĩ wa gũthiĩ conference na kũndũ ndendete gũthiĩ mũno prayer center ĩtagwo Katoroni nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ so kũu nĩkuo ndatũire no niĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaumire Katoroni ngĩũka nĩgetha rĩu maũndũ macio mambĩrĩrie niĩ ngĩingĩra nyũmba ndanogete ngĩũka ngĩhingũra ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ tondũ ona ndikĩrĩga gũkoma ndĩrarĩ prayer center niĩ ndeigĩrĩra gĩtanda-inĩ rĩ njikarĩte ndaiguire atĩrĩ mũgũre wĩigue mũno wĩikare wĩiguĩte niĩ kũrĩkia ũguo Kezia rĩ gũkĩingĩra andũ atatũ niĩ ndiũĩ nĩona andũ arĩa atatũ mokaga tene mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kũrĩa Cura andũ aya atatũ moka rĩ magĩũka makĩingĩra niĩ magĩũka makĩhũra mũno Kezia makĩhũra mũno tũkĩrũa ndageririe gwĩta Ngai marĩtwa marĩa mothe ndĩmũĩ Ngai ndahonokirie Kezia nĩ ndakuirwo niĩ ndakuo rĩ niĩ ndimenyaga ũrĩa twathire ngĩthiĩ ndekora ndathiĩ kũu iguaga kuzimu niĩ ngĩthiĩ ngĩtwarwo nginya kũu Kezia nĩ ndathire handũ haraihu mũno kĩnyũmba kĩarĩ gĩthaka mũno horo yarĩ thaka mũno niĩ ndathiĩ ngĩikĩra kũu rĩ kwarĩ na andũ marĩ mwena ũyũ na andũ angĩ marĩ mwena ũyũ andũ airĩtu 7 mwena ũyũ na arũme 7 mwena ũyũ ndaingĩraga makanyinamĩrĩra ũguo makĩnjĩtaga princess rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩramenya na nĩ hũrirwo piũ ndĩ nyũmba
niĩ nĩ ndathire ndathire ngĩigwo ta rĩu ta harĩa ũraikarĩte na niĩ ngĩigwo handũ ta haha ngĩrwo ndurie maru ndathire ngĩkora ũrĩa niĩ hau nĩho ndamenyeire nĩ kwĩrĩ Queen of Heaven no thutha ũyũ nĩ ngũkinya wĩra nĩ ndagĩũkire gũkora kwĩna andũ me igũrũ rĩake arĩ na ngũbia anyitĩte kĩraũni ndĩ hau rĩ nĩguo nderirwo ngĩrwo ndore mwena ũyũ ndarora ngĩonio estate yarĩ nene mũno thaka mũno ngĩrwo ndetĩkĩra gwĩkĩrwo kĩraũni kĩrĩa rĩ nĩ ngũheo estate ĩyo naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ ngĩona andũ marĩ aingĩ mũno ngĩrwo ndetĩkĩra gwĩkĩra kĩraũni kĩu rĩ nĩ ngũtuo princess wa Africa na nĩ ndaregire biũ ngĩrega kĩraũni kĩrĩa na nĩ ndahũrirwo mũno Kezia na ngĩcinwo he andũ ndacinirwo na cuma haha ũũ na kĩero-inĩ gĩakwa nĩ ndacinirwo na cuma hiũ na ngĩhũrwo mũno rĩrĩa ndonire biũ nĩ gũkua ndĩrakua rĩ nĩ ndetĩte Ngai marĩtwa marĩa mothe niĩ ndĩmũĩ na nĩ ndirikana ndoire moko makwa na igũrũ ngĩigua ndaihũrwo nĩ hinya mũingĩ mũno ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ njĩtie mwaki so ngĩtia mwaki okay rĩrĩa ndoire moko na igũrũ ũguo ngĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai ndaririkana kũrĩa tumĩte nawe handũ ha ngaga muoyo-inĩ wa tene na tene kana njoranwo nawe nĩ kaba ingĩkua ndĩ wega-inĩ waku ngĩigua nderwo njĩtie mwaki ndetia mwaki no kuona ndonire mũrango kũrĩa ngumĩra nĩ ndauma Kezia ndimenya ndacokire atĩa ndacokire gwĩkora njikarire gĩtanda gĩakwa ndirĩ ndataũkwo na nĩ njugaga nĩ nyendaga Ngai agatũma ndaũkwo thũ kwĩna maũndũ maingĩ ndĩrataũkirwo 2019 na mũthenya ũcio ũgĩkia mũthenya wa kerĩ rĩ ngĩũka ngĩkorwo Kezia nĩ andũ arĩa o ithaa rĩrĩa ningĩ makĩingĩra magĩũka makĩhũra mbara ta ĩrĩa marahũrĩte na makĩngua mũthenya ũcio ndathire ngĩikio kĩnyamũ-inĩ Kezia tita ona kĩnyamũ kĩrĩa gĩthiũrũrũkagia thimiti ũguo ngĩikio tita maĩ me thĩinĩ nĩ ta nĩ wona rĩrĩ nĩ ũrĩ waikio tagwati arĩa ya treatment tiga nduraya ĩwe ĩngĩthiginaga yarutaga kĩrĩa ũguo ndaikirio nyamũ-inĩ ĩyo ngĩthiũrũrũkio steam ngĩthiũrũrũkio nĩ ndaheire mũno ngĩkaĩra Ngai ngĩmũria Ngai ũragiririe ngue mũthenya wa hwaĩ karuo rũrũ rũkũnginya kũu niĩ Kezia nĩ ndacokire ngiuma nyũngũ-inĩ ĩyo thutha wa gũkaĩra Ngai ngĩona ndĩ gwakwa nyũmba rĩngĩ mũthenya wa gatatũ rĩ ningĩ magĩũka ngĩhũrwo mũthenya ũcio Kezia ndakuirwo ngĩthiĩ ngĩtwarwo kũndũ werũ-inĩ harĩa ndatwarirwo ndathire ngĩkora kĩonje mbere yakwa tũikarĩte hau rĩ ngĩrora kĩonje kĩrĩa maitho niguo ndanire ti kĩonje ngĩmwĩra unajua wewe nimekuta wewe si kiwete ni kujifanya arũgama akĩruta kahiũ karĩ kamwe no karĩ na tũhiũ tũingĩ ũguo aruta kahiũ athece nĩ ndahotire kuoya kahiũ karĩa na niĩ ngĩmũtheca ngĩmũgũithia rĩu ngĩikara hau ũguo stranded nĩguo ndonire Nissan yũkĩte ndona Nissan yũkĩte nĩ yaumire andũ 7 rĩu ũrĩa ndakorete kũrĩa ũrĩa wanjĩraga humbe kĩraũni kĩu ũrĩa wanjĩraga nĩ ekũndua princess wa Africa akĩnjĩraga nĩ aneirwo niĩ na Ngai akĩnduta kuo so rĩrĩa umire rĩ ngari yaumire andũ 7 no yo akiuma rĩrĩa umire rĩ okire hena kĩrĩa kuagwo nĩ akũrinũ mũtĩi tiguo gĩtwa mũthĩgi okire akuĩte agĩcoka akiuma na arũme arĩa 3 na ndereba harĩ ruwe arũme arĩa 3 na ndereba na mũirĩtu ũmwe na arũme angĩ na mũndũrũme ũngĩ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa umire yũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ tumesumbuana na wewe nĩ tũgianĩte nawe mũno mĩaka mĩingĩ mũno niĩ Kezia ndatũire ndotaga ngeyona ta horoscope nĩ ndeyonaga mũno ngona atĩ ndĩ mbathi nĩ yagwa mbathi yagaragara yagwa rĩ atĩ ngona kwĩna andũ angĩ matiha ngĩona arĩa angĩ magwa niĩ ngauma na nĩ kĩroto-inĩ niĩ ndiamenya andũ by the way nĩ mamenye ũrĩa ngoma arutaga wĩra ngona ndauma niĩ ndathiĩ ngĩhutagia andũ atĩ arĩa megũtihangĩtio rĩ andũ marĩa megũitaga thakame magatiga kura thakame na andũ arĩa megũkuĩte niĩ ndarotete iroto nyingĩ mũno cia mũthemba ũcio niĩ mũthenya ũyũ rĩ na he pastor na ndĩguoya mũno ni wa mapastor nginya thaa ici ndĩmũhunjia na ndĩmwĩte nĩ Ngai no ndĩguoya mũno na ndĩguoya mũnene mũno tondũ he mũhunjia wakoretwo anjĩra atĩrĩrĩ he mũhunjia nake nĩ kũndũ ndathoma kanitha hĩndĩ ĩyo
na nĩ akorirwo anjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkumĩrĩrwo nĩ Queen of Heaven na he maũndũ egũkuonia ta video. Rĩu niĩ ndiamenyaga ũhoro wa Queen of Heaven, so mũthenya ũcio anyumĩrĩra anyonagia ta video rĩu maũndũ marĩa mothe akĩnjĩra he ũndũ etire Ngai ndiririkana amwĩtire atĩa, akĩnjĩra atĩ ndũire nyenda gũkũhũthĩra ũnyarire andũ rĩu ũguo etire Ngai no handũ ha kũnyarira andũ acio tũire ũnyariraga andũ akwa. Akĩnjĩra andũ aya moka rĩ o mũndũ athiĩ oka ageria kũnia attack rĩ nĩ ndahotaga kũhũthĩra kahiũ gaka nyuma nako na nĩ ndamathecangire mũno no Queen of Heaven ndageririe ũrĩa ndiahotire ona rita ona rĩmwe kũmũhutia. Na tũgĩtigana na Queen of Heaven anjĩrire atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa anyonirie maũndũ marĩa mothe matũire mathiaga na mbere anjĩrire atĩrĩrĩ wewe utanitambua utajua ile kĩndũ ũndũ ũrĩa weka mũthenya wa ũmũthĩ utanitambua. Na niĩ ngĩtiga ndamwĩra utanitambua tũgĩtiga twehĩtanĩra Kezia. Kuma 2012 nĩ ndaikara mĩaka mĩingĩ nginya 2019 nĩguo ũndũ ũcio ũrokire kũrurumũka Kezia. Niĩ mũthenya ũmwe rĩ ndarĩ kĩoneki Ngai nĩ etĩkagĩra kũnjarĩria mũno na njĩra ya kĩoneki. Niĩ ndĩ kĩoneki-inĩ rĩ ngĩona kĩroto ngĩrwo atĩrĩrĩ hena mũndũ hena mũirĩtu wĩ kanitha-inĩ gwitũ na rĩtwa rĩake etagwo Waithira. Nĩ ngũmũgweta tondũ ona ndakĩhithaga na andũ a kanitha gwitũ nĩ moĩ. Hena mũirĩtu ũyũ etagwo Waithira na ngĩonio ũrĩa wothe ahana no sura yake ndiamĩonire na ngĩrwo aumĩte nĩ gũtũmwo atũmirwo kũrĩ niĩ nĩ Queen of Heaven. Niĩ na ngĩtua no kĩroto Kezia. Nĩ ndaumire gũkũ kwarĩ mũthenya wa Monday ngĩthiĩ kanitha-inĩ gwitũ Tuesday. Niĩ ndathire he mũtumia ũcio nĩ ũramuona so harĩ mũtumia ũcio na angĩ erĩ pastors me rungu rwitũ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩmera he ũndũ nyumĩrĩirwo ũtukũ nĩ Ngai nderwo gũkũ rĩ kwĩna mũirĩtu ũhana nona no niĩ ndinona sura ndikĩmenya no niĩ njĩrirwo etagwo Waithira. Niĩ mũirĩtu ũyũ rĩ makĩnjĩra nĩ mamũmenya ngĩmera niĩ ndimũĩ tondũ sura makĩnjĩra hena mũirĩtu wĩ gũkũ ndiakoretwo kanitha-inĩ mũno hĩndĩ ĩyo makĩnjĩra hena mũirĩtu wĩ gũkũ na etagwo ũguo wamwĩta na ngĩmera niĩ ndikũmwĩra nĩwe tondũ Ngai ndananyonia no. Niĩ kwarĩ Tuesday tũgĩikara Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday rĩ nĩ gũkoragwo na kanitha na gwitũ nĩ gũkorwo na ũtungata gwitũ kanitha. Nĩ ndetirwo mũirĩtu ũrĩa nĩ okire so mũnini ũyũ wa pastor witũ rĩ nĩ athire mũirĩtu ũrĩa nĩwe athire harĩ we so agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩ ndĩrenda ũnjĩre we wĩyũ akĩrega akĩmwĩra atĩrĩ ngũhingia mĩrango ĩno yothe na nĩ ũkũnjĩra we wĩyũ tondũ already Ngai nĩ agũrĩirie mamu witũ na akamwĩra we wĩyũ. Mũirĩtu ũrĩa ambiri kwaria ngĩtwo nĩ gwĩtwo ndetirwo. Mũirĩtu ũcio etagwo Evangelist wa Alice Wambui na Ngai amũrathime o harĩa arĩ. Nĩ anjĩtire na agĩthiĩ akĩnjĩra mamu ũrĩa Ngai arakwaririe nĩguo mũirĩtu nĩwe ũyũ wĩtagwo ngĩmwĩra niĩ ũrĩa Ngai ndĩra-describe mũirĩtu ũcio hana nĩyo no ndironete sura ĩno yake. Akĩnjĩra nĩwe ũyũ nĩguo ngĩmwĩra he ũhoro ũnjĩre we wĩyũ na wokire gũkũ gwĩka atĩa tondũ Ngai nĩ andũmĩte. Mũirĩtu ũcio nĩ aheire ũhoro mũnene mũno Kezia na akĩnjĩra atũmĩtwo nĩ Queen of Heaven. Na rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgianĩte mũno na Queen of Heaven na no nginya ũnyumbũrĩre maũndũ mothe tondũ ngũkũhũra ya mwĩrĩ rĩu niĩ ti ya roho gwĩka atĩa. Nĩ anyumbũrĩire maũndũ marĩ maingĩ mũno na tũgĩta nginya aciari ake na nĩ gwekĩkĩte maũndũ marĩ moru mũno na ona aciari ake matiamenyaga maũndũ mau na agĩkiuga aingĩrĩirio athomagĩra cukuru ingĩrĩirwo na akiuga nĩ kũingĩrĩirio nĩ mwarimũ wao kĩũguo na agĩthiĩ agĩpromote na ihenya mũno nĩ kũragana mũno nĩ oraganĩte mũno nginya kwao nginya family-inĩ ciao na rĩu akĩhea nyina ũhoro. Niĩ Kezia ũhoro wambĩrĩria hau na nĩ ngũgoca Ngai tondũ mũirĩtu ũcio nĩ acokire akiuma kwa ngoma na ndamwĩkire deliverance mweri mũgima na nĩ anyumbũrĩire maũndũ maingĩ mũno. Kezia akĩnjĩra nginya ũrĩa mekaga mangĩenda gũcambia mũndũ tawe atĩ no mathiĩ manyite mũndũ tu mũrata waku atĩ mathiĩ maingĩre thĩinĩ wake na marie ndeto piũ magũcambie we na andũ mone ndeto icio nĩ ciama tondũ nĩ mũrata waku ũragũcambia no ndaretaũkwo. Akĩhe ũhoro mũingĩ mũno akĩnjĩra kuma ũnini wakwa ũrĩa wothe manĩkana akĩnjĩra nginya ũrĩa manatũma andũ atĩ nginya kũu kanitha gwitũ mauge hoyaga ngoma yani andũ makangarũka na akĩaria maũndũ maingĩ mũno. Akĩnjĩra rĩu niĩ ti niĩ wa mũico akĩnjĩra atĩ wambirie ũgĩtũmĩrwo agent na nĩ mũtoretie agent niĩ ngĩtũmwo niĩ ndĩrarĩ na ndĩrarĩtwo ndatoria na ndahota kũgũithia kanitha ũyũ nĩ ndĩrarĩ heo promotion nditwarĩ rwĩba-inĩ ĩno atĩ nĩ ngũhota gũcamania na Lucifer na atĩ tũtoĩ agent nĩ matũmĩtwo
tugitoria tu na mahoya na andu tumekirire mahoya na horo wa thingu na gwitigira Ngai nake uyu ni oka riu queen anjirie atiriri nie ri njukite ndi queen ngimuria hau na ndirona we makinjira atiriri twikaga uguo nguka ndi nie ni urona sura yakwa no nguka ndi queen na ni mburire maundu mari maingi muno na ndatoririe bara yake after mweri umwe niguo ndarikire deliverance Kezia tugithii uguo magitumwo ingi magitumwo magoka makeyumbura magitumwo nginya kundu matumagwo moke magwithie makauga matumwo moke marore kana no mahote kugwithia muthuri wakwa pastor magoka nginya wa Ngai ukamahota makaumbura maundu mau nitwekire deliverance muno na hakinyire handu ni ndirikanaga ndaumire guku muthuri wakwa ari mahoya Katoroni ni athia muno kihinda-ini kiu ni tondu riu wa gugithaitha Ngai ni tondu wa kigongona ndakinyire haria Githurai ngigua ndaiyurwo ni guoya muingi muno mutumia twari nake ngimwira atiri Ngai nie nguthii kanitha umuthi thini ngakore maundu maria njokete gukora tondu ko ningi ngukora njetereirwo na ngiuga nie no njoke akinjira aca ni tuthie ni uiguo niguo witirwo ni Ngai ni tuthie mam gukinya kanitha-ini ndaingirire gukingira haria thutha ri ndaiguire ndaniriro ni mugambo Kezia ndirwo ndiigue muthenya ucio nyina tondu andu aria mokire utungata ni ageni ri so ndiramenya nu na ndinonio nu ni riria ndathire nyingirite gwitu office ni njui ni wi kanitha-ini gwitu na office aria na murango aria mundu aingagira so ndaingirire kanitha na mbere office ngiuma ri nigetha riu face andu kuria nigetha nyone ka Ngai ni ekunjira ni uriku ni Kezia ndauma twacamanirie maitho na muiritu twacamania maitho ri ndaiguire tari kuguthwo ndaguthwo ni thitima riria ndathire haria kigongona-ini ngithie riria ndathire ngiambiriria kuhoya ri okay ndathire ngiambiriria kuhoera kairitu kangi hau Ngai kana kangi kari kanini Ngai anjeririe kaundu ngita nyina ngimwira rehere kairitu kau ndikahoere na uria Ngai anjirite niguo agicokire gutuika guo na kana karia gikihuruka tondu Ngai anjirire kana kau kena irima ngoro so ngithi gukahoera ri ngigua ni ndiraremwo ni uria nie ngimwita kigongona iguru ngimwira pada hapa kwa madhabahu ngimwira riu ri ndirenda unjire we nu tondu Ngai ni anjira ni gutumwo tumitwo guku akinjira agitheka akinjira niguo ni ndoka umutuite ni mututoretie no ni ndoka ngimuria we nu akinjira nie ni master ngimuria ati master ngimuri master nu agitheka akinjira nimetoka Tanzania akinjira nimete Tanzania ndiarikania njirire iria riu ritagwo atia akinjira nimetoka Tanzania ngimuria woka gwika atia akinjira ni mututunyete andu aingi muno na ni mututunyete andu aingi muno na nie ndoka umuthi ango mututunyete twendi na nie nguma guku na andu 40 ngimuria ukumaruta atia okay Ngai angiguteithia hinya wa Ngai uharuruke thiini waku ri mambagiriria yani kwiyaria kwirutura na kwiyumbura muno akinjira tukurora andu aria ngoro ciao cihuthu andu aria matari strong spiritually so ngiambiriria ngimwira ni wagira ngimwira nanie ni ndeoha ngimwira riu akiambi kunjira ni mutunyaririte muno ke ni aririe muno riu nakuo kuria thutha ri kwina andu aingi muno riu andu aria mokite utungata so ngira andu gutiri utungata umuthi ni ki riu na ni maraigua riu mwiritu arauga so nie ngithie kuruta fulana ndari nayo njige thi nigetha nyambiririe mahoya ri itagwo spiritual warfare nie ngithie kwihugura uu ri nake mwiritu ucio acomorire ndwara akingora nie tiga kwari na andu mari na hinya na thuri kanitha-ini riu agithi kunyita ri riu okiria akinyitwo tondu ari na peace ndaihu akigucio akiguithio thi mwiritu ucio Kezia twaruire kuma rucini no ni riu we arakirwa na kira icio agacoka agetia he maundu meka riu agetia ana iundu riu augaga akauga riu aretia hinya kuma rungu rwa iria agetia tukirwa nginya thaa 2 cia utuku tona ni ndaugire atiriri Kezia gwatuikite niwe wi iguru muno ni ndamuriri ngimuriri weri ngimurie simu kwa mumetuma queen na muritu ucio ni anjirite ni gugukandu angi me iguru na tina twahota icio ciothe megutuma demons niguo ndamuririe riu weri na queen no wi iguru akinjira nie ni ndi iguru ria queen master ni ndigwite master mbere yo so na ndathire kuria riu muritu uyu tondu ni ndamwikire deliverance na akihonoka na agikara kwa Ngai na akiambiriria nginya guthiaga fasting riu mari aingi aria ruma aria mokite mari aingi muno riu meko ngiambiriria riu kumahoji ngimurika gukoragwo toguo makinjira riu master ri iguru nginya ria queen ni Kezia ndaugire atiriri tondu ni anyururitie muno ni anyururitie Ngai wakwa ngimwira nawe kana gugutukana gukie kaba Ngai angirugamia riu tajo uri arugamiri Joshua no nditiga waumbura Jehova Ngai wakwa ni wamwitigira so wetikirire thaa 2 cia utuku niguo etikirire nie ngimurekia athie na gatagati-ini kau kuma he mwiritu riu gukite queen no uyu goka uyu master ni oka gatagati gaka ri niguo kite andu aingi piu Kezia
nginya muiritu umwe ndamurutire ndawa guoko aigite ũũ ni ndi haria kigongona-inĩ ngĩhoya rĩ Ngai akĩnjarĩria ngĩmwĩte harĩa rĩ ngĩmwĩra kuja na ile kitu ambao umepewa okire mutumia ũyũ urona gũkũ nĩ ciarĩ ndwa kanitha witũ nĩwe waneirwo ndawa ĩyo ngĩmwĩra pea ngĩmũria nani amekutuma akĩnjĩra nimetumwa nĩ ngũmwĩta akĩnjĩra nimetumwa na imamu ngĩmũria imamu ni nani nĩ ndiũĩ rĩu nĩguo akĩndarire imamu nĩ ũkĩkĩ na agĩkĩnjĩra nĩ mũnene wa ganga kĩũguo na ngĩmũria ni ya nini akĩnjĩra nilikuwa nimewaambiwa nikufanyia hivi na hivi no aya othe maroka nĩ marauga tigari ucio acio mokire marigana na riu amauga matumwo gwĩ pastor marore kana nĩ mekũhota kũmũgũithia na niĩ ngiuga ndigatwĩra hunjia kuma hĩndĩ ĩyo kana nĩ mekũhota kũmũgũithia no magagĩũka makauga nĩ maremwo nĩwe na magathiĩ makamumbũrĩra mimi nilikuwa nimetumwa atĩ ngũhumbĩtwo nginya sura ndũke twarorana nawe ũnyende ũgwe magĩrĩo nĩgetha tũhote kũnina kanitha ũyũ tondũ gũratuĩka umwe uga atĩ gũratuĩka atĩ rĩu kanitha ũcio witũ rĩ nĩ ũra okay nĩ to dominate Ruiru nĩ mararemwo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ atĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Ruiru magathiĩ makamwĩumbũrĩra ona hewe waumaga henake waumaga Mbirema he na ũngĩ wauma haha magoka nginya Ruiru ithuĩ tũkamenya magatũra nginya mamenya nginya tũikaraga kwa atĩ matũraga matũrũmagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno no rĩu master ũyũ rĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmũhoera akinyĩra handũ akiuga atĩ na kili kama ningejua natumwa huku mimi singekuja niguo twamũria atĩ kwa nini akiuja atĩ wewe si ninakujua ngĩmũria atĩrĩrĩ aje Kezia tunakutananga na wewe niĩ Kezia ndenda kũra ngĩciria tũcemanie nake kwa ngoma ngĩrĩo kandi ndangĩhoera andũ mũthenya ũtukũ ngathi kwa ngoma na itekwĩmenya akĩnjĩra hapana atĩ ũtukũ athi gwĩka assignment ta rĩu cia kũgũithia ngari rĩ atĩ we mũkĩra wa bara mwena ũyũ rĩ augire atĩ nginya haha ũguo Rwesabwe haha kĩrĩa ya gũthika Kasarani nĩ tũrĩ twacemania atĩ akoragwo we mwena ũyũ agĩthiĩ kũgũithia ngari na atĩ naniĩ ndĩ mwena ũrĩa niĩ ndiarĩ na Bible moko na Kezia andũ arĩa othe marĩ kuo nĩ aira akwa na Ngai nĩ mũira wakwa aikarire gĩtĩ-inĩ kĩa nene na nĩ ndigĩtigĩrĩte Ngai mũno ndiarĩ na Biblia yakwa moko ndarĩ na Bible ya black akĩnjĩra tunakutananga na we ukiwa na Biblia ya red atĩ niĩ ndĩ mwena ũyũ ũngĩikia atĩ nyamũ icio rĩu maikagia powers ngĩmũria ikoragwo akĩnjĩra ikoragwo gũkũ ndwara-inĩ kana haha atĩ mathiaga mageka atĩa makagũithia ngari atĩ na niĩ ndĩ mwena ũrĩa atĩ thiaga na Biblia atĩ tũikanagĩri nake atĩ niĩ ndĩraikia mwaki nake araikia nyamũ icio nĩ twakĩgianire mũno na mũirĩtu ũcio rĩu haha nĩho ndetĩkĩirie atĩ nona nĩ ndarotaga tene mũno atĩ ngari nĩ ĩragwa no niĩ ngathiĩ ngeka kĩrĩa na andũ magokĩra so mũirĩtu ũcio rĩ nĩwe warĩ wa mũico niĩ rĩu gũka harĩ niĩ Boniface no mũthenya ũmwe twĩ kanitha rĩ nĩ kũrĩ na mwanake wokire na ageni merwo marũgame kũgeithania rĩ akĩrũgama akiuga atĩ nĩ mũthigari wa Amboseli auga nĩ mũthigari wa Amboseli rĩ tũgĩikara niĩ gũgĩkinya gĩthaa kĩngĩ rĩ Ngai akĩndeithia akĩnjĩra ũcio ti mũthigari akĩnjĩra rĩu no wao nĩ gũkwa okĩra nĩ ũguo ndetire mũnini ũcio rĩu mũnini wa pastor mũnini witũ ngĩmwĩra bwenda wite ule mtu muende pale nje ngĩmwĩra na huyo mtu sio askari ni kutumwa ametumwa huku bado na wale watu mathi maikara hau nja rĩ athire akĩmũria atĩrĩ wewe ni nani akĩthia akĩambĩrĩria nĩ ndiũ ũrĩa mambanĩri tondũ rĩu pastor ũcio ambĩrĩri anjĩtire akĩnjĩta atĩrĩ mam ta he ũhoro nĩ ũyũ angĩmũria wewe ni nani akĩnjĩra mimi nilitumwa huku na nilikuwa nimetoka Mombasa na saa hii ndio nimefika rĩu physical atĩ nĩ ndakinya gũkũ kĩngĩmũria nĩ aririe maũndũ maingĩ rĩu niĩ ngĩta athuri a kanitha na akiuga atĩrĩrĩ hata mkiniona hivi mimi hata bunduki hakuna kitu naweza nifanyia atĩ nĩ njĩkĩrĩtwo kaba ona mũngĩnjĩka atĩa mũtingĩhota nĩ akĩrĩtwo atĩ kaba yakwa ũrĩa atĩ gwĩ kaba mekagĩra ona mũcinga ndũngĩmaratha nĩ ndetirie athuri rĩu magĩũka makĩmũkua tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ mathabahu nĩ marĩ hinya so twathiĩ kĩgongona-inĩ nĩ ona pastor ekuo na ahunjia aingĩ mekuo na athuri na kĩ so twathiĩ harĩa rĩrĩa rĩu twathire tũkĩhoya tũgĩgĩtagia mwaki wa Ngai na kĩ rĩu agĩcoka agĩũka akĩũria atĩ rĩu nĩguo ambĩrĩirie kwaria akĩrora pastor akiuga atĩrĩ tondũ we ndĩrona we pastor wĩkĩrĩte kanjũ nilikuja huku kwa hii kanisa aje mimi sikuwa si nimeshinda Mombasa kwa beach mimi nikijienjoy huko nimekuwa huku aje sasa akiambĩrĩria kwaria kĩaria akĩũria we rĩu agĩkiuga wĩra ũrĩa arutaga kiuga wĩra wake nĩ wa kũgũithia makanitha na kĩ maũndũ maingĩ mũno agĩkĩaria niĩ Kezia nĩ ndĩrarũga maũndũ maingĩ mũno no 2019 Ngai nĩ andũĩrĩra wega biũ na rwĩra kĩgongona nĩ rĩu ndĩ haha ngĩthiĩ na deliverance rĩ Kezia ngĩconceive mwaka wa 2019 July ndambĩrĩria deliverance yambĩrĩria 2019 June no ĩtanambĩrĩria rĩ
niä gä kundi gä kä tå koragwo nakio kä intercessory tå tå ina nakio kä intercessory niä ngoka ngamera thä niä å må thä ndå wä te mbara cia kuzimu niä ndå wä te ngä hotaga niä ndä rona atä ndä rarå na gä kundi kä mwe gä kauma kuzimu atä magoka å guo niä ndå wä te na ngoma yå guo no ndiramenya Ngai nä kå harä rä ria araharä rä ria so haha ngä rå a rä nä ndaconceive so ndathi na mbere na deliverance ndä må ritå Kezia haha ndireka deliverance kairitu gakwa first born ri ndikambiriria kugwa kagwire twikanire twarikia service gakigwa na riria kagwire ri nie ona already ndina nda na ningieka muno ndohanda so ndi murwaru na nindireka deliverance nyitaniirwo tondu ndingihota riu no ngwire so ona kuhoya ndirahoya riu ndiraikia mwaki uguo no Ngai no aruta wira wake andu no mohoragwo na makauma kwa ngoma Ngai ni akura andu wega piu ni amakura wega piu 2019 so mwana wakwa uria munene ni ambia kugwa na ni ndaconceive so ndina ruo rwa mwiri Kezia ngindora guku guo icio rona ni irema cia cindano guku urona tondu yambindaga no nginya thecwo cindano o muthenya cindano painkiller strong muno itagwo tramadol so ndina ruo ndiramba kuroka thibitari ngathecwo cindano ndina nda ndi mbara-inĩ nditũ mũno ya kuzimu na andũ aya moka nĩ marauga matirĩ na thĩna na pastor assignment yao yothe igũrũ rĩakwa nĩ tondũ wa mahoya gĩkundi ndathondekire kĩa mahoya makaugaga meritwo make sure either nĩ manjũraga kana nĩ manduta kĩgongona-inĩ kĩu na nĩ mageretie rĩu juu chini ũndũ wothe ũngĩka atĩa ũngĩnduta thĩinĩ wa kĩgongona kĩu so nĩkĩo mambĩrĩirie gũka rĩu physically na rĩu nĩ ndathiĩ na mbere ũguo ndĩ mũrwaru mwana no aragwa nĩ ndarũgamire kĩgongona-inĩ na ngĩaria mwana wakwa hĩndĩ ĩyo hau andũ mamakĩte ngĩra ngoma ngĩmwĩra caitani nĩ njũĩ ũranjĩka nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ndĩrarũa no na kana nĩ wĩke rĩu tiga mwana ũyũ kũgwa ona kana nĩ wĩke atĩa ndirĩ hĩndĩ ndĩkana Jehova Ngai wakwa na ndirĩ hĩndĩ ndĩtiga kũrũa mbara ĩno ndĩrarũa njĩtĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ waya nake Ngai nĩ ndĩmũnengerete ciana ciakwa mwana wakwa nĩ athiĩ ũguo akĩgũaga niĩ ngathi na mbere na kũhoya niĩ ndiamakaga otho ta rĩu thaa ici akoragwo boarding school so that ici ndakorwo na guoya tondũ niĩ ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa Kezia na no ndĩhũrĩrwo cukuru njĩtwo mwana wakwa nĩ hĩndĩ ndarehĩtwo tweteirwo agwĩte ũru mũno akaimba na twamũtwara thibitarĩ tweka atĩa othe tweka tũgathi tũkerwo mwana witũ ti mũrwaru tũkerwo mwana wakwa witũ ndarĩ na thĩna ona ũmwe tũkamũtwara gũgĩtuĩka mwana witũ ndarĩ na thĩna ona ũmwe so twathiĩ na mbere ona mahoya Kezia nĩ ndirikanaga ndarwara mũno although nĩ ciana ciothe ithatũ ndĩna ciana ithatũ nĩ ndanakorwo ngĩgerera ngoragwo na blood group ya O negative ona rĩa mũico mweri 27 nĩguo rĩu ndĩrataũkĩirwo tũgĩthiĩ kũndũ twathire thibitarĩ na ngĩthiĩ ngĩarĩrio mũno nĩ ndagĩtarĩ rĩu agĩkĩnjĩra thĩna ũrĩa tũrĩte thĩnĩti ndĩna nda nĩ tondũ wa thakame ĩyo blood O negative so ĩgakorwo mũthuri nĩ positive na ndĩ negative so gũkagĩa na thĩna koguo nĩ ngona thĩna mũno ndakua nda ciothe ndirĩ ndagĩa mwana ngĩya twana tũpuritam ndirĩ ndagĩa mwana ũrĩkĩtie tamu yake so wiki 31 ciathira-rĩ ngĩgĩa ruo rũkĩneneha mũno gũgĩtuĩka ruo rũu nĩ rwambĩrĩria gũkinya mũtwe ngĩambĩrĩria kũgĩa na rũu ruo nĩ rũhutirie mũtwe rĩu nĩguo ndagĩtarĩ matuire matua ma kũnduta mwana niĩ ngĩrutwo mwana Kezia ndarutwo mwana na mwana wakwa agĩikara thikũ nĩ ndathaithaga Ngai mũno na ngamwĩra Ngai wareka mwana ũyũ wakwa njage kũmuona na maitho maya makwa mbara ĩno ngoretwo ngĩrũa ya kuzimu na mũgĩtwo makoretwo makĩnjĩhĩtĩra nĩ gũtũma mauga ndũrĩ Ngai wakwa so ndagũthaitha Ngai ũreke nyone mwana ũyũ wakwa na maitho niĩ mwana wakwa aikara thikũ igĩrĩ akĩgĩa na thĩna wa kũ breathe na ngĩtĩrwo ndagerire Kiambu thibitarĩ ĩtagwo Ngaina Solution kwa Dr. Salome Waweru koguo nĩ okire akĩnjĩra mwana nĩ mona matihota na macini ciakwa itirahota no athire ICU so utuko ũrĩa tweteirwo twagwatikire twĩtĩrwo ambulance tũgĩkorwo tũtirĩ na deposit ya kũigana tondũ kuonekaga no thibitarĩ ĩrĩa yonekana no tũrĩhire 200 kĩũguo na nĩ ndirikana nderire mũthuri wakwa hũthĩra wĩtĩkio waku ũthiĩ wĩigĩrĩre mwana ũcio wĩre Ngai mwana ũyũ akinyie nginya rũcinĩ akorwo ndekũmũhonia atathiĩte ICU mwana witũ nĩ ararire na ndagĩtarĩ magĩũka maugaga matikũmũkona makiuga nĩ metigĩra Ngai witũ na kĩ so mwana witũ nĩ acokire agĩthiĩ ICU tũkĩona kũndũ twarĩhio 50 deposit agĩthiĩ ICU kaũndũ gwĩtagwo Medihill mwana witũ akoma-rĩ niĩ mwana kĩrĩa ICU-rĩ niĩ
andå mambĩrĩria kũnyumĩrĩra andå arĩa Kai. mambia kũnyumĩrĩra rĩ, maũndũ maya ndiaciara nginya na mũthuri wakwa tondũ ndonaga ndekũ understand na ndagerera maũndũ maritũ mũno 2019 magoka makanjĩra ihinda rĩrĩa watũhũraga tondũ nĩ ũrahota kũhoya thaa ici wĩ ruo-inĩ na nĩ Makezia ndarĩ ruo-inĩ rũnene ndĩna ruo rwa operation tondũ ngĩthiĩ gũtwara mwana ICU rĩ ambulance okay ndigũciria mũcukani nĩ etĩkĩtie nĩ ngũkinya nyũmba ambulance nĩ yagire kuona ndĩna rũtumo ndĩna thikũ 2 kuma ndatumwo ambulance ĩkĩaga kuona bambu so ĩgĩthiĩ rũgĩte bambu ĩkĩũmbũka nginya kũndũ mwana aumire oxygen-inĩ na ĩkĩtũhũrithia thĩ yani kũndũ ya lose control ũguo so rũtumo rwakwa rũkĩgĩa na thĩna so ndarĩ na ruo rwarĩ rũnene mũno mwana wakwa ya ICU na nĩ heirwo rũtha tondũ bill nĩ yanenehaga mũno thibitarĩ ngiuga heo rũtha ngaikare nyũmba nĩ mambia kũngora ngona ndera mũthuri wakwa ndenda ũkũ makangora makanjĩra atĩrĩrĩ watũhũra tondũ warĩ na hinya no rĩu ndũrĩ na hinya ũcio ndũngĩhota gũtũhũra makanjĩra mwana wakwa nĩ egũkua ngane Ngai no Kezia nĩ ndameraga onakorwo nĩ mwaki wanatie ndirĩ hĩndĩ ndĩkana Jehova Ngai wakwa na nĩ ndirikana 2016 kana kahĩ gaka gakwa kena 5 years nĩ kũrĩ mũndũ Ngai andũmĩire mũnabi agĩtũkorwo nyũmba twĩna mũthuri wakwa kĩnjĩra Ngai anjĩra nĩ ihinda nĩ rĩgakinya na kũhe kana ga kahĩ no mwana ũcio nĩ agakua na ndũkanarume Ngai so nĩ ndaririkanaga ciugo icio mwana wakwa ya ICU ngĩthaitha Ngai mũno ngĩmwĩra Ngai wareka nyite mwana ũyũ tu na moko makwa no nge nyondo ciakwa coke ũmwe na wĩtĩkĩre andũ aya mamuoye Ngai no ngũtũra njugaga wĩra na njugaga nĩ waheire mwana so Kezia mũthenya ũcio ndatwara mwana ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte hena mbica arenda kũmũhũra ya ngiri 50 ya mbica arenda kũhũrwo na arora one mahũri ma mwana wakwa nĩ marapchĩte ndekũmũtheca cindano no ona mahũri ma mwana wakwa mecawa nĩ ekũmũtheca cindano ya ngiri 50 rĩrĩa mwana wakwa ahũrirwo mbica gũkĩoneka mahũri ona matirĩ na thĩna so ona cindano ĩyo ndathecirwo mwana wakwa akĩinũka na ngĩũka ngĩikara na mwana wakwa mĩeri 2 Kezia no mĩeri ĩyo 2 ndaikarire na mwana wakwa andũ aya nĩ mangoraga na makanyũrũria mũno tondũ rũtumo rwakwa nĩ rwarehire thĩna mũnene mũno na nĩ ndageragĩra maũndũ itangĩahotire gũcare nginya na mũthuri wakwa na gũtirĩ mũndũ ndaciaga nake ngwĩciria mũndũ ndanakorwo ngĩcare nake no mũtumia ũyũ ũrona gũkũ etagwo Charity wa kanitha witũ na nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene tondũ ndamwĩra ndera mũthuri wakwa ndetaũkwo no nĩ ndakĩraga ngera mũthuri wakwa tũhoere mwana wakwa tondũ nĩ ndĩrarota mwana wakwa agĩkua na mũthuri wakwa agĩthiĩ nginya Katoroni na tũgĩthiĩ akĩrutĩra Ngai igongona nginya kũu no mwana wakwa agĩũka akĩhona na ndakona thĩna o wothe he mĩeri 2 mwana wakwa agĩikara wega na akongerera nginya kiro tondũ aumĩte nako thibitarĩ geka 1.5 kongerera nginya kiro ndũ mandagĩtarĩ makinyire handũ onao makamaka ũrĩa mwana arongerera kiro no nĩ ndirikanaga nĩgetha mwana wakwa akue kwĩ mũthenya wa Tuesday mũthenya wa Sunday nĩ ndakorirwo ndiamenyaga no ndaikarĩte ũguo ndiathiaga kanitha-inĩ to ngĩrĩ mũciari na nĩ nderĩtwo ndikaume na mwana ũcio nja nginya nine mĩeri 3 no nĩ ndaikarire thĩ njikarĩte gĩtĩ-inĩ gwakwa ngĩigua tu ngĩringĩrĩrio nĩ roho wa Ngai hoe tũgĩthiĩ tũkĩnyitana moko na mũthuri wakwa na ciana ciakwa nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno hĩndĩ ĩyo mwana wakwa ndarĩ handũ na ndiramenya nĩ egũkua ndira Ngai ũndũ wothe Ngai ũngĩtũma niĩ hĩtũkĩre kana mũthuri wakwa hĩtũkĩre ndagũthaitha ũtũteithie kũmĩrĩria na tũtikana gũkanĩkana tuge ndũrĩ Ngai mwana wakwa no ũtukũ ũcio nĩ ndonete kĩoneki na mũthenya ũcio ngĩnyita mũthuri wakwa na ngĩrĩra mũno ngĩmwĩra ndamwĩtire mwĩndia ngĩmwĩra rĩu thiĩ he Ngai ũtuĩrie ũhoro ũmwĩre akwĩre tu kĩrĩa kĩngĩtũma etĩkĩre mwana ũyũ akue tondũ nĩ anjĩrire mũno na thikũ ta 3 ciarĩ thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio Kezia
nigetha riu muthenya ucio wa Saturday okinye kindu gwita Thursday nie Kezia ndaikarire ngiona ati iguru ni riahinguka ngiona Jesu nioka ngiona mwana wakwa ngiona ni twainira Jesu ati hosana hosana na tukiina guthera ni gaturume ka Ngai na ngiona mwana wakwa ni athie na Saturday still niguo ndarota nie ndi bara-ini ni kurwa ndirarwa na andu aria makinjikagia bado mwaki-ini uria manjikagia makinjuragia Ngai wakwa eku makinjuragia Ngai wakwa eku ucio nduire hoyaga ucio nduire thathagia na nie kamera hindi nditiga Jehova Ngai wakwa hindi yo makuire ndatiga mwana wakwa Kezia no ndaigua ngikora mwana wakwa arehona ndari na thina no Kezia muthenya uria Ngai oire mwana wakwa to njugaga ni Ngai tio tondu manjiraga mwana gukua nigetha ngane Jehova Ngai wakwa na ni njui Ngai ni ekirite uira ndingimukana muthenya uria mwana wakwa akuire utuku ucio niguo ni ndarotire ningi magiuka makindi kiroto-ini ni macokire ngigurumoka kiroto-ini ningi magiuka makingua muthenya ucio ningi makiherithia muno makinjiraga ati ni deliverance yo ndirekaga ndiramatunyaga andu ao niki makinjira ati ndimatunyite nginya andu aria mamahete ngoro ciao niguo no ni ndacokire ngicoka no ni ndirikana ni muthuri wakwa wanjukiririe no hindi yo naguo ndamera ndi hindi ndirikana Jehova Ngai wakwa na maherithia atia ndi ruo-ini riu ngiugaga akorwo ni gukua ni ngukua ndi wega-ini wa Ngai na ngona muoyo niguo riria ndagurumukire ngikora kana gakwa kari o sawa ngioya kana gakwa ngikongithia muthuri wakwa njita hindi ria hutirie no gucoka ndacokire ndimenyaga uria ndacokire no ndari bara-ini no hindi yo ndona ndiragucaniria nao mekuria tukigucaniria nao ngiona nao araika ni moka ngiona ni ndahota bara muthuri wakwa akihutia ngicoka akinjira njukire nyongithi mwana Kezia ngiukira ngiongithi mwana wakwa na ngikoma ringi riu ndakoma ngiingira kiroto-ini no ndaingira kiroto-ini ria keri matiokire riu hindi yo kiari kiroto matiokire ngiona ni mundu turagucaniria nake ngiona riu uria turagucaniria nake matu-ini ngiona ni iburi nyitite naguo guoko kuria kurauma matu ni kunyitite iburi na nie ndiri nyitite na thi ngiona iburi riakwa ni rauma na ni riathie matu-ini atumaga umenye andu aria mari itu angikaingira umenye ni witu na ni atunete ngoro ndukana tutunye no mundu angikaingira umenye ni kumunyita hau niho ndamenyeire ni maita meri Kezia makinjira ni kuri na andu aria makoragwo mamanete ngoro no ni kuri andu angi makoragwo mamanyitite migwate matekwenda uri andu mainamagirira mihianano na matinianite ngoro ciao kwi ngoma ngoro ciao ikoragwo iri cia Ngai makinjira ati acio tungikagucaniria nao ta andu aria makoragwo mendeirio tungikamenya mundu ni kuneo tunetwo na ndatunengerete ngoro tugucanirie ungigatuhota athie kwa Ngai tutiri na thina nawe no mundu witu ndukana tutunye ringi na tutiri na bara nawe na nitwarikia bara itu nawe no andu itu ndukana tutunye na nie ngitikira Kezia nie na tukiguithaniria nao thukuma hindi yo ndihotete ngwiciria kuma hindi yo no nga deliverance imwe kana igiri njikite no ndiriraga ona korwo ni ndagerera maundu maria ndagerera Kezia akorwo ni ta cindano teyo ndambirie guthecwo hindi yo last year Kezia ndiri ndatiga guthecwo no muthi ni thecagwo maita meri kana matatu he muthenya tondu ndathecirwo na mwana wakwa akua ngigia na thina to ni ndagwaga muno ngithi na mbere na guthecwo ni undu wa kurio ni mutwe ngigia na addiction ya cindano so na cindano eno gutire painkiller ngione mwe ingihũthĩra na nĩ addiction ingĩaga gũthecwo ingĩtwarwo thibitarĩ itekwĩigua
no Kezia he maundu mau mothe ni nyonete wihokeku wa Ngai na ndiugite ni kuria guothe njugaga ti nie na ti hinya wakwa no noguo ndingirira ati tondu ni ngereire ruo ruu ruothe tondu ni kuri na ngoro ici nyingi Ngai akurire kwa ngoma no na riu ndirikitie kindu itageka ni uguo ndaugire tondu mbere yo ndiamenyaga ndamakuraga mari othe kwa ngoma na tondu hinya wa ngoma ndungitoria hinya wa Ngai ri ngekora ndameka deliverance yothe nginya cio maraneanite ngoro cio hinya wa Ngai ukamatoria makauma kwa ngoma no ni uguo toiguithanirie mundu angigoka njire nie ndi devil worshipper tondu ni ma Ngai ni ahete undu ucio ati wa gucamania na mundu aikagira murango-ini Ngai amenyithitie ngamenya ni devil worshipper riu makinjira ati tondu Ngai wakwa ni ahete undu ucio wa kumamenya ri ingikamenya mundu ni amanete ngoro yao ndikana matunye nyina tukiguithanirie nao na ngira Ngai riria mandekirie ngira Ngai nima ni ndiri hindi ingi mundu agikanjira ni ndethurire kuhoya ngoma ndikang'ang'ana kumuruta kwa ngoma no andu aria manyitite migwate matekwimenya ritio niguo wira uria Ngai ahete na ni njui nginya haria nginyite ona thaa Kezia ndi nondu ndiragerera muritu muno no ndi hindi ndiwaria no ni njui undu uyu wothe ti ati ni umite Ngai na thutha na ndi hindi ndiruma Jehova Ngai wakwa kana nyinamirire mihianano ni ndoretie ni njui wanaigua wira ungi wakwa wa Kezia ni tondu ino ni ta part 2 na ndiri ndetikira gukana Ngai kana Ngai na mirira mihianano na thutha wa maundu macio mothe ona mwana wakwa uria waguaga Ngai acokire gwika undu munene ni kioneki ati ndaingira thiini wa thiomi ndanyita mwana wakwa ati nyamu ira iratumaga agwe ndamiruta guoko-ini gwake mwana wakwa ahonire uguo na agitiga kugwa ndagwire ringi. Thank you. Na pole sana ni tondu wa maundu maria ugereire na undu mwe ngukwira ni ati wanagerera nduma-ini no kuona utheri ona riu no ukuona utheri ni tondu ndanagwika interview ingi na rugano ruria waheire tiruo urahe thaa ici na ni unjirire maundu mothe ni magirire na maundu mothe Ngai ni athondekire na ndonete uru ona umwe ona riu Ngai ucio ari o wira-ini wake na no agukuririkana na no ukuona utheri Ngai wa moyo akuririkana na agwike wega ni wega muno menyithie mwiroreri wa Gataru ga Kezia uthie na mbere na subscribe thiini wa channel ya Kezia Kariuki Original na nigetha gutigirira ati ng'ano ici na ingi nyingi ni iri gukinyagira na ni njui wina ng'ano nyingi muno utonete thiini wa Gataru koguo guthio hau wambie kwirorera maundu wambie kwithikiriria rugano na ni njui ni gutuika inspired ni ukuigua ati wina hinya mweru na tabarire no urehagirwo ni Tayari Land and Housing Limited ni Dia Jorua amigunda Tayari Land and Housing Limited na riu mena Prestige Gardens iria mathondekete wega gutigirira ati no uhote gwaka kanyumba gaku kana no uhote ona kurima thiini wa Prestige Gardens na ni tondu kwina tiri mutune kwina mai na thitima kwina rami kana migunda ino kana broti ici cihutitie rami na haria Kabati town ni ithaa rimwe tu kuma Thika town na marendia 8th an acre iyo niyo tutaga 50 by 100 marakwenderia na 250 niyo 250,000 ugikorwo na ciringi ciaku 100 no uthio manengere na urihe mbeca icio ingi balance na mieri 3 na wona warikia kuriha no kuneo neagwo title deed yaku ni tondu makoragwo mamihaririirie na ngwire ati ni makoragwo magitwara andu makone mugunda o muthenya wa Saturday koguo ngienda guthi wabici yao kwanja wambirire na kuona mugunda uguthi kuria Mco Plaza next to Crevas Hotel Mco Plaza hakuhi na Crevas Hotel no ngikienda kumahurira thimu namba yao ya thimu ni 0722 924 967 0722 924 967 na Tayari Land and Housing Limited marauga tuko tayari thengio muno makiria na ni ugituhe namba ni ngumuhe namba yes na ndigajira nyumiririe mundu bikorwo rito ni inya okay mwiroreri wa Gataru ga Kezia ni njui ni waigua rugano rwakwa uria ruhana na nie rugendo-ini rwakwa ruothe hatiri handu ndiraga Ngai na maundu maria mothe ngereire ndigereire ngakinya maria magereirwo ni Ayubu na Ngai no amuonekanire undu uria ndirutite thiini wa rugano rwakwa runene Kezia ni horo wa kwihoka Ngai na mana hatari nganja
andũ arĩa angĩ othe no makũgarũrũke, na mũndũ ũrĩa ũngĩkira wone ũyũ nĩ mandangĩndirika no agũtige wĩruinĩ rũnene mũno, na rĩmwe no wende gũkorwo gĩtaũkĩka nĩ andũ no maremwo nĩ gũtaũkwo nĩwe, no Jehova Ngai nĩ ataũkagwo nĩ ithuĩ, na ruo rũrĩa we ũngĩkorwo ũrarũgera gũtirĩ atĩ ona kamwe na maũndũ mangĩ Ngai nĩ atũgeragĩria. Ta rĩu ti Ngai wageragia Ayubu, nĩ Shaitani ahetwo rũtha nĩ Ngai nĩgetha Shaitani ekĩre ũira atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ayubu angĩgarũrũka arume Ngai. Niĩ ona niĩ ndikinyĩtie ta Ayubu, no nĩ mekĩrĩte ũira tondũ na mageria kũnjĩra ngane Ngai wakwa nĩ monete ndingĩmũkana, na nĩ thutha wa kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia. So ũguo nĩguo ingĩkwĩra mwĩroreri wa gatarũ, nyitĩrĩra gĩcũrĩ, gũtirĩ handũ ndũkanaine, gũtirĩ handũ hangĩ ona ha ũngĩona ũteithio waku, gũtirĩ handũ hangĩ ona ha. Na thiri nĩ mahoya ũthingu, tondũ nĩguo ngiuga mokaga makauga mũthuri wakwa nĩ mũthingu, nĩ mararemwo nĩ kũmũgũithia, na nĩ nderutire ũndũ mũnene mũno, na ngiuga nĩ ngũtũra, ndingĩhota gũtũra ndĩ mũthingu igana kwa igana Kezia tondũ ndĩ mũndũ wa thĩ, no ngiuga nĩ ngwĩrutanĩria harĩa niĩ ingĩkinyia nemwo nĩ ũndũ ũngĩ. So ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa mana gwĩtigĩra na gwĩtĩkia Ngai nĩyo njĩra ĩrĩa njega. Koguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũgakire wĩyumĩrie wĩyarie. Ta rĩu niĩ kwĩyaria gwakwa mũthĩ na maũndũ marĩa ndanakorwo ngĩhĩtũkĩra nau kabere kwĩyaria nĩ kwanatũma ngoro yakwa ĩhone mũno. Koguo nĩ njũĩ kwĩyaria gwakwa kwa mũthĩ bado no gũgũtũma ngĩe na ũndũ wa kũhona ngoro yakwa Kezia. Na nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo we ũngĩkorwo wĩ hau ũrĩigua no wende gũkorwo ũgĩshare rũgano rwaku, na ũngĩigua hihi ndũngĩhota gũthiĩ gwĩ Kezia direct, no nyende angĩkorwo nĩ ũndũ ũraigua nĩ ũndũ mũru mũno na nĩ ũndũ ona kana nĩ ũndũ torĩkũ, ndigwĩtigĩra. Ngai amũrathime na amwĩkega, na arĩa angĩ othe manakorwo makĩrũgama nani na njĩra ya mahoya, kũnyũmĩrĩria na gũtwarana nani financially na maũndũ macio mangĩ mothe. Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa we ũngĩenda kũnyita nĩ 0722 885522, 0722885522. Facebook njĩtagwo Evangelist Salome Mwangi, YouTube page yakwa the same njĩtagwo Evangelist Salome Mwangi. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nyĩmbo ciakwa nacio mũgũcikorwo hau.